Thengio muno nĩ ndĩragĩkũnyita na njĩra njega ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Na kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Lights nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora matanya ma aikari a gũkũ igũrũ rĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, mũno makĩria tũkĩrora mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Aramithi Thiru thĩinĩ wa mũthenya wa mbunge. Ndikwenda gũte mahinda, reke tũnyitanĩre na amwe a aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩgetha magĩtwĩre o matanya mao megiĩ ũtonga wa bũrũri makĩhana atĩa. Utakaribia hapa alafu utatueleza jina. Kwa majina naitwa John Opelolo, mimi ni mkazi wa hapa Kongowea, Mombasa. Kuhusiana na maendeleo ya Kenya, hii miaka 2 inakuja sijaona kitu wala sitarajii kuona mengi, sababu Kenya naona ni siasa tu, nani atapata kiti gani, nani atapewa wadhifa gani, lakini sijaona barabara itajengwa wapi, sijaona maji, sijaona stima. Sasa mimi kama kijana wa Kenya, yani siwezi pongeza serikali sababu kazi yao si nzuri, ni kazi duni kwa ufupi. Kwangu mimi kama Mkenya chini niliona kama ni manifesto yake tu ya kutafuta kura ya 2027. Ukweli ni kwamba yale ahadi yote alitoa kabla hata akiwa naibu wa rais hadi akawa rais, hatujaona yote ambayo ametimiza mpaka leo. Mwisho labda, maoni yako ni gani kuhusiana na uchumi wa nchi? Je, unaona kana kwamba kuna matumaini ya uchumi kuongezeka, kupanda ama kutokana na yale maneno ya rais? Uchumi wa Kenya kupanda kwa saa hii itakuwa ngumu sana, sababu uchumi wetu umeharibika, kila kitu naona bei ghali, vijana hawana kazi. Unajua nchi ambayo vijana hawafanyi kazi, uchumi wake kwenda juu haiwezekani kwenda juu, sababu vijana wengi tumekaa nyumbani, hatuna kazi za kufanya. Kwa hivyo hakuna njia tutalipa zile madeni zetu, tutazidi kukopa tu, na ndio hiyo itafanya uchumi zidi kuzorotika. Njitagwo Kim, by the way, kuma Mombatha 001 mkurugenzi. Mohoro wa Ruto kuga ngani are kurehe ugaruruku, agikorwo athiaga kundu kuruguria bara, aruguria bara matinga matinga rucio ruru rungi nginya matinga gutire na uthii wa na mbere wa bara nduroneka, na koguo nie ndirona uhoro wothe ati angiuka ati akorwo ati ni eguthondeka. No ahadi akoragwo nacio, ahadi ni ari nyingi, ahadi hau ndiregete, angikorwo ni kwahidiwa ndiregete. Majina naitwa Ramadhan Mandela. Na kuhusu rais, hotuba yake juzi ina maendeleo mengi mazuri, lakini sasa anahitaji angalie vijana, sababu unaangalia wakati huu wenye siasa zimekuwa zikiendelea, vijana inakuwa wafaa waangaziwe sana. Kwa hivyo asiangazie wanasiasa huko juu, arudi kwa ground huku. Hii miradi yote anafanya ingize vijana, sababu vijana ndio watakaompa kura, ndio watakaofanya kila kitu. Wao huko juu asimdanganye huko, wao wanataka tu pesa zake. Kwa bungeni wapi wote wataka pesa yake, lakini yeye kama mheshimiwa akuja kwa vijana hapa ground. Hapa ndo vijana wanamata, wana shida kibao, hawana education. Wanataka hata kama kuwa na free education kwa vijana. Vijana wengi hawana elimu, hapa manamba, makondakta wote hawana nini hizi za kufanya kazi, vibali hawana. Vifaa na miradi kama hiyo kusaidia vijana ili waweze kujisaidia. Sawa, na yangu ni haya. Jina ni Rama Ibrahim. Mimi ni mkazi wa hapa Kengeleni sana. Kazi yangu mimi manamba, sina kazi kijana, manamba yani. Najaza kazi yangu kujaza magari. Sasa sibii mtu wala nini, nala jasho langu ama vipi brother? Na lakini mimi kusema la kweli, hao wanasiasa wakipita kwa siasa baadaye wanatusahau sisi vijana, hapo ndo wanacheza blanda. Thengio muno, ucio ni uge wa aikari a gũkũ kaunti ĩno ya Mombatha makiuga nĩma mũtongoria wa bũrũri nĩakoragwo na ciĩranĩro nyingĩ iria cionekaga ta itakĩhingaga. Ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.